Yari my embrace mubango uyu wa CBC uria urateithia ciana gukorwo ikirani kwirutira mawira tariu craft work nayo noyo njira iria twerekeire tukirora ningi hari andu aya akuru thirikari ni okire na mubango mwega muno wa kuheaga andu akuru mbeca magithura ta mubunge wao no ngerie kwaririria mubango ucio wa andu acio akuru either biashara ciongererwo na igakinyaga in good time tondu hindi na mane cia mieri ina makorwo na mathiri o ta ma mieri ina koguo gwaikara atiriri mundu ucio aneo bia icio aharihaga mathiri agaikara ari o muhutu koguo no ona thirikari ikamaheaga bia icio hindi ria yagiriire anake aria moima mucamani-ini ucio angiuga anake ndiraiga uhoro wa andu ethi airitu na anake ni twaririe nao na twiga ati turikaga maundu maria o maritwa makwa njitagwo Pastor Francis Kive kana itha wa Mugo nyumite kanitha-ini wa Ting'ang'a na ni yuria muheshimiwa uguo eka giko kia muthenya wa muthi kunyita kanitha ugendi thiini wa gwake mucie akiruguria kioneki giake ni kuonania aronania atiriri ni etigirite Ngai na koro ana siasa itu no metigire Ngai ta muheshimiwa gutigirite Ngai ri bururi witu no ugie na thayu ni wakeri mundu akieria ciugo iria araria ri akaria ciugo ciringanite na wendo wa Ngai tiga kuthio wa kugaga ati uyu ni ekire uyu ekire agaeka no mundu ahende cera ciake ciore wikira thiri bururi uria wikira raia ya bururi uria wikira bururi na uria wikira kanitha na uria wikira